Aya nĩ aciari kuma wodi ya Ithanga mwena wa Gatanga Murang'a arĩa monganĩte wabici-inĩ ya CDF kwamũkĩra ceki cia basarĩ kũrĩ arutwo 14,000 mahetwo basarĩ ya o mũrutwo 5,000. Hau kabere nĩ twerĩtwo hena mbia tũrĩreheagwo cia gũteithĩrĩria mwana ũcio, no thutha mũtheri tũracokire kuga gũtirĩ mbeca, gũtirĩ kĩ ona kĩ. Nĩ ndĩrahinyĩkĩire mũno nĩ tondũ nĩ ndĩraruta fees haya, nĩ tũragũra mabuku, nĩ tũragũra uniform, ona nguo ingĩ ciretwo cia mathako, nginya iratũ. Rĩu ta ũngĩrora ihinda rĩrĩ ũrĩa rĩhana, riũa nĩ rĩingĩ mũno, na nĩkĩo nĩ tũrarakara ona ti nĩ ndĩiki. Tũrahinyĩrĩrĩka mũno tũkĩrĩha cukuru, tondũ ta rĩu ũrona gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩndũ kũragĩire, no maembe na matiragũrwo. Tukaranĩria na aciari arĩa makoretwo maritũhĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre na amwe ao gũtwaraga mahiũ mao thukuru iria icokaga kwendio nĩguo ciana ciao cithiĩ na mbere na mathomo, kuona matingĩhota kũrĩha ciringi 12,000 iria metagio. Na nĩ tũraga gĩa kũgũra irio thukuru, ciana citũ tũikaingatwo. Ũkanyitwo ũkabidi ũnyite ngũkũ ũtwarĩre principal. Mwamũtwarĩra rĩ mũgatarana mbia kana ũgataha mbembe mũkebe ũgatwara nĩgetha mwana atige gwĩka atĩa kũingatwo. No rĩrĩa Kibaki aikarĩire gĩtĩ nĩ tuonire ũbandĩrĩku mũnene, tondũ ciana nĩ ithomete kuma hau cigĩũka ũguo cikĩnyitanĩria haha President Uhuru akĩoerera jukumu ĩyo Kibaki arĩkia gũthiĩ. Rĩu nĩ ndĩrona ũhinyaru ũrĩa wĩho umĩte hĩndĩ ĩno ya thirikari ĩno ya Kasongo, ĩyo nĩyo yatũhinyĩrĩria, no hĩndĩ ya Kibaki maũndũ mararĩ mega, ona njuge nĩ kũrauraga nĩ tũrakoragwo na irio, no rĩu kuma twahe thirikari ĩno gĩtĩ irio gũtirĩ atĩa, tiga rĩu no Ngai okire atũteithie. Nĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩa aciari aya maugĩte ona kũrĩ na ciana cikarĩte mĩciĩ-inĩ cietereire basarĩ ĩno nĩguo cihote gũcoka thukuru. Tũrahinyĩrĩrĩka mũno tũkĩrĩha cukuru, tondũ ta rĩu ũrona gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩndũ kũragĩire, no maembe na matiragũrwo. Mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu akiuga nĩ kũgĩa na gĩikaro na arutani anene a thukuru cia sekondarĩ iria cinũkagwo o mũthenya kuona nĩo marathĩnĩka mũno. Amenya he mĩario tũkamba kwaria ndagĩka ĩno ya gũikara na arimũ thĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo standard fees. Okorwo nĩ ndĩ cukuru rĩ, tũkamenya kana nĩ 5,000 kana nĩ 10,000, na tũkoria atĩrĩrĩ icio 10,000 rĩ wĩra wacio rĩ nĩ ũrĩkũ, nĩgetha wakiri akũhe 5,000 kana 3,000 rĩ ũkamenya thirĩ waku ũrĩa watiga nwanyita. No tũtikĩhota atĩ tũgaitu no gũikia mbeca, tũgaikia mbeca na nĩgetha twĩkĩre mwarimũ pressure atuĩke accountable, na atuĩke kĩndũ gĩtagwo pressure, mũndũ wĩtwo thirikari ĩtuĩke accountable, ĩtuĩke kĩndũ gĩtagwo capitation. Aciari makĩhoya thirikari kũrekagĩrĩria mbeca cia capitation ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndĩna kĩrĩro kĩnene mũno kuma mathukuru-inĩ, kuma aciari-inĩ, kuma ma headmasters ona arimũ, tondũ mbia cia capitation cia mwaka ũcio ũrathirire ti ndĩhe. No nĩ ũraigua kũrĩa mũnene wa bũrũri agĩthiĩ kũheana ũhoro wa kanua, no mbeca ĩyo ti nginyu. Ũmũthĩ ũthĩ na tuonaguo mũnene mũno makĩria nĩ ma-auctioneer kwendia mathukuru maitũ, tondũ mwarimũ athire agĩkomba irio, agĩkomba coka, agĩkomba maũndũ marĩa mangĩ, agĩkomba nginya maĩ ma kũnyua. No rĩu tondũ capital ndĩũkĩte, nginya akĩandĩka andũ a wĩra, akĩandĩka nginya andũ a wĩra nginya magoci ma kũrangĩra thukuru. Ũmũthĩ aratwara igoti-inĩ tondũ gũtirĩ mbeca irutĩtwo nĩ thirikari. Nĩ mũtaranda wa aciari gũkũ Ithanga gĩcigo mbunge gĩa Gatanga makĩamũkĩra mbeca cia basarĩ cia ciana ciao iria irĩ macukuru. Kĩrĩro kĩao kĩnene arĩ thirikari ĩtĩkĩre gũcokia mbeca iria ĩrakoretwo ĩkĩheana cia capitation, na makĩria kũrĩ thukuru iria ithiagwo ikĩinũkagwo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.